Akiaria University-inĩ ya Kimathi Nyeri thutha wa igongona rĩa mwaka umwe kuma rĩrĩa Sister Irene Stephanie Nyatha aingĩririo mũtaratara-inĩ wa gũtuo mũkeni, mũthikabu Peter Kairũ nĩaugire bũrũri wahota kũgĩa na ngahĩha angĩkorwo kĩhonia gĩtigwethwo na ihenya. Tuikaranie na thayũ. Tutikwenda kũgĩe na mathĩna kana haro ta marĩa marĩ kuo after 2007-2008. Nĩ orĩtie mĩario gatagatĩ ga thirikari na ngwatanĩro ya CORD ĩharĩrio nĩguo mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio itanya-inĩ rĩa kũhamũrithia kamĩtĩ ya ithurano IEBC ĩteanĩrio. Wega nĩ andũ acio magirie gũcemania maikare thĩ mathikanĩrĩrie nĩgetha meyũrie mangĩhota kweheria angĩkorwo hena thĩna thĩinĩ wa IEBC. Nao amwe a arĩa moima igongona-inĩ rĩu nĩ manyitire mbaru ndũmĩrĩri ĩyo hamwe na kũria a Kenya magitĩre thayũ na andũ ethĩ mehoge kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti. Mũtingiwa mwe civilized kana mũrathiĩ na mbere mũtarĩ na institutions njega na mũtekũrũmĩrĩra sheria. Kuona ningenda kuga watho ũcio tũnyirie thĩinĩ wa bũrũri ũyũ twĩna President Kibaki na Prime Minister Raila Odinga. Kuona ingĩra kũmũria na akĩarũmĩrĩre mbeũ njĩthĩ tũtige kũhũthĩrwo nĩ andũ matarĩ na bata na bũrũri, twĩtĩkĩre kũruta wĩra na twĩtĩkĩre gũikara twĩna andũ mendete thayũ. Uma mũthenya mũnene kũrĩ arũmĩrĩri a kanitha Gatoreki kaunti-inĩ ya Nyeri makĩririkana Sister Irene Stephanie Nyatha ũrĩa watungatire itũũra-inĩ rĩa Gĩkondi mũkũrũ-inĩ nginya rĩrĩa akuire. Mĩtaratara ya gũkinyanĩria gũtuo mũkeni kwa mwendwo nĩ irĩ Sister Nyatha no ĩrathiĩ na mbere. Gladys Kigo, Inooro TV.